Johana 8 mũraini wa 26 ĩkauga atĩrĩrĩ, ndĩna maũndũ maingĩ mbatairio nĩ kũmugĩra ona kũmũcirithia, no rĩrĩ ũrĩa wandekirie nĩ wa ma, na niĩ maũndũ marĩa njĩrĩtwo nĩwe nomo njĩraga kĩrĩndĩ. Na nĩkĩo rĩu Bishop John Githiri wa kanitha mũtheru wa Theophilus Church aragwĩtĩra mahoya manene ma o mweri tarĩki 2 mweri wa 5. Ndetigithũkania na waganu wa kĩhumo gĩakwa, nĩ ndetigithũkania na ũru wa kĩhumo gĩakwa. Igongona rĩrĩ nĩ rĩa mwanya amu rĩgakorwo rĩa ũkũũri kana deliverance. Nĩndakararia magongona marutĩirwo bũrũri wa Kenya. Tũtigwĩtigĩra kwanĩrĩra kuga tũtikũinamĩrĩra Afilisti, tũtikũinamĩrĩra Amisiri, na mĩrimũ ya Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra, mĩrimũ na ũgwati wa Misiri ndwĩtũkinyĩrĩra, maruo ma Misiri matiĩtũkinyĩrĩra, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu. Nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai. Rũkĩra ngara cia athuri othe na atumia, na anake othe na airĩtu na cia ngenge, wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku. Tũkĩmũhoya tũrekere maitho maitũ, theria matũ maitũ, theria maitho maitũ, theria ciĩga citũ, tondũ wĩ Ngai no tũthare ũgwati-inĩ ũyũ. We ndwĩricũkĩtwo, we waikũrũkire Sodom na Gomora na mwaki na ũbiriti. Tũiguĩrĩre tha Ngai, ĩtĩkĩra Mwathani kũigua gũkaya na gũthaithana gwitũ, tũkũrwo kuma mehia-inĩ. Wohoranaga nĩ twarega, nĩ twarega premature death, nĩ twakararia magongona mothe ma Caitani marutĩirwo rungu rwa iria, na makĩria tũrĩithio na kiugo gĩtheru kĩa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama na ũhonokio ũrĩa wĩnaguo, Mwathani arogocwo. Na nĩ ihinda rĩa kwĩnyitithania na ũhonokio ũrĩa ũtathiraga na ũrĩa ũtegũthira. Isiraeli nĩ rĩathengagĩrio ng'aragu ũmũthĩ, marĩa thutha wa thikũ 2 3 makariganĩrwo, ningĩ magacoka o waganu-inĩ nĩ tondũ wa hũni ya nda, na makambararia ngai cia mĩhianano. No Ngai nĩamakanagia, Ngai nĩatũraga oigaga merwo kũgerera tũnua-inĩ twa anabii, na maigua magarũrũkĩra Ngai, Ngai nĩekaga mawĩko ma tha igũrũ rĩa Isiraeli tondũ nĩ mwana wake wa kĩĩranĩro. Mwathani arogocwo. Ona twakorwo tũciarĩirwo waganu-inĩ, Ngai tũtigithũkanie na waganu ũyũ wa ihumo citũ, Ngai tũtigithũkanie na mehia maya ma ihumo citũ. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, na nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatheinĩ, Ngomongo, Marurui, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Mwiroreri wa Theophilus TV, nĩ ndakũgeithia ha marĩtwa makwa njĩtagwo Kansura Jane Chege, na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansura Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV o hamwe na Mũrata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Afilipi 4:6 yugaga ũũ: tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo niĩ Njetha na niĩ Salome wa Mbui tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri o mweri marĩa magakorwo tarĩki 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ tũrĩ. Nayo theme ya mahoya macio ĩgakorwo ĩ deliverance kana ũkũũri. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gĩthire gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi. Karibuni sana mũnyitanĩre hamwe na ithuĩ. Amen. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ ndakamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Nĩndakũgeithia we mwĩrori wa Theophilus TV o hamwe na Mũrata wa Ngai TV. Gĩkũnyita ũgeni niĩ Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Gĩthire mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 kũrĩa tũrĩkũrehagĩra tabarĩra ya ngurunga-inĩ ũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tũmenye kiugo kĩa Ngai na njĩra ya wariĩ, ũmenye na ũgĩe na ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai. Karibu, karibu sana. Mwathani agocwo. Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Stephen Kamande na ndĩ mũhonoku, na tũrĩ ta athuri a kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ tũramwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ mweri 2 mweri wa 5 2025 kuma mathaa ma thinacara gũthiĩ na mbere, marĩa tũgatongorio nĩ theme ya deliverance kana ũkũũri. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gĩthire na inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. O wakana cia thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Roho makĩria tũkeruta kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũra muoyo. Maguta marĩa ũitĩrĩirio we wendaga ũtambũrwo kana Ngai atambũrwo nĩ ũndũ wamo, wendaga ũagocwo, wendaga we gũtuĩke atĩ we nĩwe ũhunjagia mũno. Rĩu niĩ no thiage handũ ngĩendaga gũtambũrwo, ngĩhandagĩra inyamũ cia gũtũma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kũhoteka kwĩna ũndũ wahanĩkire, Kwaya kũhoteka kanitha-inĩ waku kũrĩ ũndũ wahanĩkire. Kwaya kũhoteka gĩikaro gĩaku kũrĩ ũndũ wahanĩkire. Tondũ wa kwaga kũrũgama mwanya-inĩ ũrĩa wĩ waku, Mwathani arogocwo. Tondũ wa kwaga kumagara ũgathaithane. Tondũ wa kwaga gwĩka ũndũ ũrĩa ũĩ mwega wa gwĩkwo. Kwaya gũkorwo hena ũndũ wagire kũhingia. Nĩ o wa kana wona ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Nĩ tũgĩe karĩko. Ahoya hoyaga harĩ Mwathani, ahoya hoyaga harĩ Mwathani, ndonye harĩ we, ndonye harĩ we, ũkanĩgwetereire. Handũ-inĩ ha kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ndĩ mũtungatĩri wa gũkũ Theophilus Church Njatha-inĩ, ngetwo Pastor Lucy Njoki, ngamũnyita ũgeni mũno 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 makĩria mũgoka mahoya ma mweri 2 kũringana na ũguo twatarĩrio nĩ ndungata cia Ngai. Gũka kwanyu nĩ gũgakenerwo mũno. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Ngai amũrathime mũkĩharĩrĩria gũka. Amen, amen, amen. Kwambo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesũ ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani ithuĩ papapapapa twahunjia kũu ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, No ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Akiambo nĩokĩte nĩtũgatherio nĩwe, gĩkorwo nĩokĩte ndangĩetĩkĩrire kũgathwo, twarega ũtheru tũkahonokio nĩkĩ, ũtheri mwega mana ũkengi, nduma ĩhathira ĩtama ũngĩmwerera mũtigathiĩkĩrĩrio. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Nĩ tũragwĩtĩra mahoya ma Friday mweri 2 mweri wa 5 marĩa mokaga o mweri kiumia kĩa mbere gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai akũrathime ũgĩũka. Na mahoya macio mambagĩria kuma thinacara cia rũcinĩ o ũrĩa mũthenya ũrathiĩ, na ithuĩ ta timu ya mathaithana nĩ tũgakorwo tũrĩ kuo, nĩ twakũnyita ũgeni na Ngai witũ akũrathime. Amen. Thimu ya mũthenya ũcio nĩ ũkũũri na mahoya. Ngai arokũrathima. Amen. Agima ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnoga mĩte. Mwathani agocwo, Ngai witũ anenehe. Amen. Tũrũgamĩte haha tũrĩ atumia a gĩkundi kĩa mathaithana a kanitha-inĩ ũyũ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus, na tũrenda kũmwĩtĩra mahoya marĩa makoragwo gũkũ kanitha-inĩ witũ Mother Church o mweri o mweri, na magakorwo gũkũ mweri wa 5 mweri 2. Na nĩ mahoya ma deliverance. Ngai aromũrathima mũgĩũka. Amen. Mahoya macio magatongorio nĩ ndungata ya Ngai twendete mũno Archbishop John Githiri. Nĩ tũramũnyita ũgeni o harĩa mũndũ arĩ mũthenya ũcio, mũndũ o wothe e karibu, arĩ mũthuri, arĩ mũtumia, arĩ mwanake kana mũirĩtu, ona ciana nini. Ngai wa mũrathime mũgĩũka. Kanitha ũcio witũ wa Njatha-inĩ Ngomongo wĩ itũra rĩa Marũrũi, mwĩ karibu mũgĩũka. Plus ningĩ no wĩrore TV ya Theophilus kana Mũrata wa Ngai mũthenya ũcio wa ũtakahota gũka. Ngai wa mũrathime mũkĩharĩria gũka na kwĩrorera. Karibuni sana, mũrathimwo nĩ Ngai mũgĩũka. Amen. Nĩnyuanĩrwe no ndĩrĩ mũnene, kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana, no mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnoga mĩte yũkai tũru. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, we wĩ wika nĩwe ũhonanagia, we wĩ wika nĩwe ũkuaga maruo maitũ. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩtĩaga tondũ nĩ yakinyire kwayo, na mĩĩrĩ ĩno nĩwe ĩrwaraga tondũ nĩ ya gũkũ thĩ, no nĩwe ĩtoragia ũhonokio-inĩ. Nĩkĩo wahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno kĩũmbe rĩrĩa yarwara. Nĩ nyitĩte prayer request nyingĩ cia andũ marĩ na ruo mĩĩrĩ-inĩ yao. Angĩ nĩ ũnjarĩirie cioneki-inĩ na iroto-inĩ, na gũgakorwo noguo Mwathani. Na tũkarahũka mũno na tũkanyitana moko na ndungata na ngomba ya wĩra waku, tũkahoera ũndũ ũyũ. Ataki ciothe ithagathagĩirwo kusimu cia itugĩ cia wĩra waku nĩ twaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩrimũ yothe yerekeirio kũrĩ andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra wĩra-inĩ waku nĩ twaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndahitha andũ arĩa othe arwaru moko-inĩ maku na ndaria kũhona na ndarega na mĩoyo yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoera andũ arĩa othe arwaru, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ ona arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩao. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku handũ mategũkinyĩrĩka nĩ caitani, ngĩregana na mĩrimũ ĩno nĩ tondũ nĩ njũĩ kũrĩa ĩthugundĩirwo. Ndaharagania mĩgambo yothe ya caitani, ndaharagania mĩbango yothe ya ndamathia, ndaharagania mĩbango yothe ya mũcukani, hetwo hinya na wathani nĩ kiugo kĩa Ngai, na hotithĩtio nĩ ũthingu na ũtheru wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona hotithĩtio nĩ ũtorani ũrĩa atoranirie kwa ngoma, ona ũrĩa atoranirie gũkũ mũhuro wa riũa. Ngakena na ngakũgooca we Ngai wa igũrũ, wĩ ũhonanagia. Ndanengera na atumia aya na athuri aya na anake na airĩtu aya makaĩte mũno, aya mangaĩire mũno thimũ-inĩ yakwa, ngakena na ngakũgooca nĩ tondũ nĩ wamahonia. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa kũrutũrũra roho wothe wa ndamathia thĩinĩ wao. Caitani wĩ ũcukanĩrĩirie andũ a Ngai na ũkametĩria rũtha, nĩ ndagũkũma na nĩ ndagũkania. Nĩ tondũ wa mĩtũnda ĩrĩa mũrũ wa Ngai ahũrirwo, andũ aku nĩ ahonu Ngai. Nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ, na no njigũ mũtharaba-inĩ no ĩrathambia na ĩgatheria, ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaingĩra mathibitarĩ-inĩ mothe thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai, mathibitarĩ marĩa njũĩ na itoĩ marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya makomete kuo, ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya marwarĩte, ndaria kũhona we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru wĩ Ngai, njohorera andũ aya nĩ tondũ nĩohe nĩ cioho cia mĩrimũ. Reke mahĩtũke kĩgeranio kĩrĩa marĩ thĩinĩ wakĩo, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Mathibitarĩ-inĩ arĩa moinĩkangĩte mahĩndĩ, ndaria mahĩndĩ mao kũnyitana, arĩa caitani akinyithĩtie matukũ mao mũico, twakũhoya we wongagĩrĩra matukũ ma gũtũũra thĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, mwathani wakwa, kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ngũhoyaga na ngagwĩtĩkia, ndirĩ ho gũthika members a kĩgongona gĩkĩ, ndirĩ ho gũthika ciana cia kĩgongona gĩkĩ, ona aciari ndiĩthika. Nĩ ndegete na mĩoyo yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, na ngaria ũgitĩri igũrũ rĩa andũ aku, ũguo caitani wĩ mũhote, ona to gũcererwo cereirwo, ona kũhotwo wahotirwo tene, mĩrimũ-inĩ wahotirwo tene mũtharaba-inĩ, magerio-inĩ wahotirwo tene njĩra ya gũthiĩ Golgotha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrohotana, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na andũ aku. Arĩa othe marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona, arĩa othe marĩ mĩciĩ-inĩ ndaria kũhona, we wĩ Ngai. Arĩa magĩte mwĩhoko ndametĩria mwĩhoko, Nĩ kũrĩ maranjĩrorera marĩ mathibitarĩ-inĩ ma mabũrũri ma nanja, nĩ kũrĩ maranjĩrorera marĩ mathibitarĩ-inĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. O hau ũrĩ, iyũkia ũhonio waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O hau ũrĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ harĩa ũkomete na harĩa ũtarahota kwĩgarũra no ũgarũrirwo, amũkĩra ũhotani wa Ngai na wamũkĩre ũhonio wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. We ũheanaga thayũ, he andũ aya thayũ, aya makomete itanda-inĩ nĩ tondũ wa maruo. We ũheanaga mwĩhoko, reke mwĩhoko ũgĩe thĩinĩ wa andũ aya. We ũheanaga gĩkeno, mahe gĩkeno na marahũke methiĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya Ngai kĩgongona kĩama matarahota ona gwĩkĩra iratũ magũrũ mao, ndametĩria hinya, nĩ megwĩtwara aya. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hinya na ũnene waku reke wonekane, ũtorania waku reke wonekane, thayũ nĩ waku reke wonekane. Arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ nĩ mohorwo, arĩa mohetwo nĩ ndwari nĩ mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagũtĩĩa mũno Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ti itherũ nĩ waruta wĩra ũrĩa wĩ waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na arĩa matarĩ na wĩtĩkio, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũmetĩkĩria kwĩ Ngai ũhonanagia, kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, kwĩ Ngai matu-inĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, kwĩ Ngai matu-inĩ wambararagia andũ arĩa marĩ ake. Ndaregana na ruo ruothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaregana na mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Hinya wa Ngai witũ nĩ gũthamaka ũrathamaka gĩtanda-inĩ kĩu. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ gũthamaka ũrathamaka mũrimũ-inĩ ũcio. Nĩ hĩndĩ ũtorania wa Ngai ũrathamaka. Ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ hinya ũyũ wa Ngai, ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ ũtorania ũyũ wa Ngai, ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ ũhotani ũyũ wa Ngai. Ndarekereria hinya wa Ngai ũgũthamakĩre, ndarekereria hinya wa Ngai ũkuohore, ndarekereria hinya wa Ngai ũgũthamakĩre mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ mũrimũ-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo. Ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ hinya na ũtorania wa Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũnene, hinya wa Ngai witũ nĩ mũnene, nĩkĩo ndambararia rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ndetĩkia hinya wa Ngai nĩ gũthamaka ũrathamaka. Hinya wa Ngai nĩ ũgwete gũthamaka igũrũ rĩaku, nĩ ũgwete gũthamaka igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ wĩ thĩinĩ waguo, nĩ ũgwete gũthamaka igũrũ rĩa ruo rũrũ wĩ naruo. No nĩ ndakuohora ruo-inĩ rũrũ, nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka, nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrakuohora, nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrakũhonia. Amũkĩra hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩra ũtorania wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O gĩtanda-inĩ gĩkĩ ũkomete, nĩkĩo ndambararĩria moko makwa, ndakwĩra nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka, nĩ ũtorania wa Ngai ũrathamaka, nĩ wega wa Ngai ũrathamaka, nĩ Ngai ũrathamaka gĩtanda-inĩ gĩkĩ. Hinya wa gũtorio nĩ wathengio, hinya wa gĩkuũ nĩ wathenga, hinya wa kuohwo nĩ wathenga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya wa ruo nĩ wathenga, hinya wa mĩtangĩko nĩ wathenga. Rĩu nĩ Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa ũtũũro waku, nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa ruo rũrũ, nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ, nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa mũikarĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩ ĩno nĩ ĩronete ta ĩtoretie, na ĩkona ta ũgũkua ũthikwo o thĩ ĩno, no ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, thamakĩra mĩoyo ya athuri aya, thamakĩra mĩoyo ya atumia aya, thamakĩra mĩoyo ya anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ na marĩ mathibitarĩ-inĩ, angĩ macoketio mĩciĩ nĩgetha magakuĩre kuo, nĩ tondũ mwĩhoko nĩ wagĩte nginya kwĩ mandagĩtarĩ. We mwene ũũgĩ na ũmenyo, we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, thengia ruo rũrũ, thamaka arĩ we, honia andũ aya nĩ tondũ wĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, wĩgocithie We Ngai wa igũrũ wĩonanie we mũrĩithi mwega, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka. Ndaria gũtoranĩrio nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tutigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona tutigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku Mwathani. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩhoya kũhithwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya gũtungatwo nĩwe Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ Ngai, nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ, na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkanyamũra na ũkanjitĩrĩria maguta. Nĩwe ũnjaragĩra metha ĩno kĩroko twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩgetha twarie mũgambo waku Ngai. Niĩ ndirĩ indo ingĩhota kwĩĩkĩra ũtahotithĩtie, ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga Mwathani ũtandeithĩtie ũrĩa nguga na ũrĩa ngwaria, no ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma kanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Wahotithia Mwathani nĩngũkena na nĩngũkwĩra mũno, nĩngũkena mũno. Nĩngwĩnyihia mũno Ngai witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkĩhũthĩra tu o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Njiguĩrĩra tha ũkĩhũthĩra, no ririkane ndĩ mũndũ ũmbĩte na moko maku, no ririkane ndĩ mũndũ ũciarĩtwo gũkũ mũhuro wa riũa, agakũrĩra mawaganu-inĩ ona mehia-inĩ ona maũndũ-inĩ maritũ. Jehova ndũkae kũrora wonje wakwa kana ũhũthũ wakwa. We wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũthĩnjĩri mwega. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai, ngĩhoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ ndahoya ũnyonekanĩre nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũnengerete mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Jire, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya maya. Ndanengera na programu ĩno moko-inĩ maku Mwathani. Jehova mĩhithage, no tũhe bĩba, no tũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ. Ndaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, irathimo iria werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũciamũkĩrĩte, hinya waku ũrĩa werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũwamũkĩrĩte. Twaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ iria irehagwo nĩ mũcukani, twetia mũraika mũrũi mbara nĩgetha atũrũĩrĩre na atũhotanĩre. Mahoya maitũ kũrĩa mohagĩrwo rĩera-inĩ na kũrĩa mahingagĩrwo, Jesu mũrũ wa Ngai tũteithie no tũhotanĩre. Indo citũ cianohwo Mwathani wanaciohora, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rathima moko maya maitũ, rathima meciria maitũ na mĩĩrĩ ĩno itũ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũteithia nĩgetha tũhote kwanĩrĩra na kuga wĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩ ĩno yothe ĩigue na ĩmenye atĩ nĩ ũragĩra kanitha na ndũraikara. Ngai wakwa Mwathani wakwa tũteithie kũhunjĩria andũ aya nĩgetha maigue mũgambo waku Ngai, no tũhũthĩrie ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ nĩ tondũ wĩ hinya mũingĩ. Tũheage ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Gũkũ thĩ nĩ tũramenya twĩkuo gwa kahinda kanini, no tũriuma thĩ ĩno, no tũrĩkua tũthire, no kĩũndũ kiugo gĩaku gĩtithiraga na gĩtikuaga. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo twerirĩria mũno. Ũthingu na ũtheru tondũ itithiraga nĩ ciaku, tũteithie gũikara tũrĩ athingu. Ithuĩ ta andũ no tũgerie no tũremwo, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũhotithia tondũ nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe na nĩ kĩohoraga. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, tũririkane, ũtũrĩithie na ũtũtungate. Jesu kĩgongona gĩtheru, Ndenengera na moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha, na Ngai wakwa Mwathani wakwa ũnyite guoko arĩ we, nĩgetha ndikae kwerekeria kĩrĩndĩ gĩkĩ kũrĩa gĩtagĩrĩire. Ndeithia kumĩria rũũru rũrũ Mwathani, ndeithia kũnyitĩrĩra rũũru rũrũ. He roho wa ũmenyo na ũũgĩ, nyitĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na nĩgetha othe ndigĩrĩre nĩ makinya ikenero kũrĩa Ngai kĩgongona kĩama mũndũ o wothe akoragwo akĩrirĩria. Wendi wakwa nĩ tũgatũrania nawe hamwe nao mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wendi wakwa Ngai kĩgongona kĩama nĩ tũinamĩrĩre Ngai wĩ ũtũũraga muoyo, no tũtikanae kũinamĩrĩra mĩhianano. Ndeithia Ngai kĩgongona kĩama ndikana mislead kanitha waku, ndeithia ndikanae kũhĩtithia kamwe ga tũtũ. Hotithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha wĩra waku ũrũgame gũkũ mũhuro wa riũa. We nĩwe ngũhunjia na nĩwe ngwaria ũhoro waku, na we nĩwe ũhotithagia na nĩwe ũmenyithagia ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũtariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai nĩ ndagũthaitha ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ, na rĩrĩ mũthamaki ndũkae kwaga kũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na wendo wa kiugo gĩaku mũno makĩria, nĩgetha hote gũthomithia andũ aku, na nĩgetha hote kuongerera andũ aku ũũgĩ, na hote kũmatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, ona ũrĩa wĩhithĩte mũno, ona ũrĩa ũtarataũkĩka, ũkahe roho wa ũguũrio, nĩgetha ngamataũrĩra na makamenya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na niĩ, ĩtĩkĩra kũndongoria rĩwe. Kĩrĩa gĩothe mbatarĩte moko-inĩ maya makwa, njĩkĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, maririkane no matoranĩrie. Arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja maririkane, arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya maririkane, mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho. Ndetiganĩria harĩ we Mwathani, ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku Mwathani Jehova, nĩgetha kanitha waku mahinda maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũigue na ũmenye na ũtaũkwo nĩ wega na ũnene waku. Jehova ndeithia, Ngai kĩgongona kĩa mahũthĩra na ũndathime. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Gĩthima gĩkĩ nĩwe wenjete, arĩa marĩnyuagĩra gĩthima gĩkĩ Mwathani ona makĩhunaga, Jehova nĩ marĩciaraga, nĩ marĩtigaga kũhuna. Arĩa marĩnyuaga gĩthima gĩkĩ Ngai ona matarĩ na maciara nĩ marĩgĩaga maciara, nĩ tondũ nĩ gĩthima gĩaku na nĩwe wenjete. Kiugo gĩaku nĩkĩo gĩ thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ, na gĩticenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũgitĩri, kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũhonio, kiugo kĩrĩa kĩrĩ na upako wa mĩthemba yothe, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Mũthenya wa ũmũthĩ twaũiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩa ma, tũgitĩre no tũtigithũkanie na ũũru wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩrimũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mikosi na mathĩna ma mĩthemba yothe, maruo mothe twehererie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtongorie arĩ we nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, tũgitĩre arĩ we no tũmenyerere arĩ we nĩ tondũ we nĩwe ũhoti witũ. Kĩgongona kĩa ma twĩ moko-inĩ maku, tũteithie ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, na ithuĩ nĩ tũgũkwĩra nĩ matua mega na marumu tũtuĩte ma kwaga kũinamĩrĩra ngai iria itaiguaga, ngai cia mĩhianano, ngai iria ũthũire, ngai iria itaragia, icio tũtikũinamĩrĩra. Tũgũtũra tũinamĩrĩire Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. We nĩwe Jehova Jire, we nĩwe Jehova Nisi, we nĩwe Jehova Lava, we nĩwe Jehova Sidikenu, we nĩwe Jehova El Shaddai, we nĩwe Jehova Shama. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, na nĩ ũkenaga ũkĩmetwo Ngai wa igũrũ. We nĩwe Ngai ũrĩa twĩriragĩria, we nĩwe tũgũtũũrĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakũnenehia mũno we mwene ũgitĩri, We mwene thayũ, we mwene ũhotani, we ũiyũragwo nĩ tha na ũtugi igakinyĩrĩra andũ aku, tũiguĩrĩre tha na ũtugi waku ũtũkinyĩrĩre. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, Ngai wakwa mũnene wa nene, nĩ ndakũnenehia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma, we ũratoririe mĩhianano yothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũtũrĩte ũtoranĩtie thĩ ĩno, ũgatoria ngai iria itaiguaga na ngai iria itaragia. Nĩ ndakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno mũtheru wa theru, rĩtwa rĩaku nĩ inene na nĩ rĩrĩ hinya. Ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũthikagĩrĩria twakaya, twagwĩta twĩtĩkage, nĩkĩo tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũcokagĩria mahoya, na we nĩ ũtũiguaga na ũgatũthikĩrĩria. Nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku, nĩ ithuĩ andũ arĩa ehia marĩ mũhuro wa riũa, no nĩ tũkũĩ, nĩ tũkũmenyete, na tũgatua matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra na kuga we nĩwe Ngai. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tongoria meciria maitũ arĩ we, twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo, twatheria ngoro ici citũ Jehova nĩgetha wone ha kũhurũka, twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, nĩgetha tũmĩthambie na tũmĩtherie na thakame yaku, ĩgacĩre na ĩkinyanĩre wega-inĩ waku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, no tũtongorie mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, tũtongorie njĩra-inĩ citũ ciothe, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ Jehova, nawe ndũrĩ ũndũ ũgũtoragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, tũgĩkwĩra we wĩ Ngai, we wĩ mũtheru, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we nĩ ũtoranagia, we nĩ ũhonokanagia, we nĩ ũhonanagia, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩkĩo tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ, tondũ we nĩwe Ngai. Nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotũũra ũgacĩrĩte na ũrotũũra ũnenehete, mũthamaki mũnene, mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, mũrutani wa arutani, we mũrũ wa Ngai ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ twakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ twakwambararia mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ guoya na we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tweiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe, tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũtorania witũ. Twĩ harĩ we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũruta kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, tũmenye maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũnyita guoko, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩtino ya barabara, nĩkĩo watũtigithũkania na ikuũ ciothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩrimũ yothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mathĩna mothe. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ harĩ we mũrĩithi mwega, twĩ harĩ we Jesu mũrũ wa Ngai, we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre ũtungata ũyũ Ngai. Tweiga harĩ we, tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Reke kanitha waku ũgĩe na hinya, reke kanitha waku wongerereke, nĩgetha tũgatũrania nawe Jesu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũkũĩ na nĩ tũkũmenyete, na tũkamenya we nĩwe Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ magũrũ-inĩ maku, tũkwĩnyihĩirie mũno na tũkwambararĩtie mũno, tũgĩkwĩra wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Tweiga harĩ we, tũmenyete we nĩwe ũheanaga gĩkeno, we nĩwe ũhonanagia na nĩwe ũheanaga thayũ, na we nĩwe ũtongoragia andũ arĩa wendete. Tũtongorie mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũtongorie mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, Tũtongorie ũtungata-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa tũragũtungatĩra mahinda maya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngagoca Ngai witũ nĩ tondũ wa tha ciake, na ngagoca Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na ngamwenda mũno. Ngahoya gũtherio na kwamũrwo nĩ thakame theru ya gatũrũme, ngahoya nĩgetha therio nĩ thakame ĩno ĩtoragia ndamathia, nĩgetha therio nĩ thakame ĩno ĩtoragia roho wa nyoka, ĩno ĩtoragia mũcukani, na ĩno ĩtoragia ndamathia, mũcukani, caitani. Thakame ĩno ya Jesu witũ nĩ ĩtoragia. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Niĩ ndĩho ndĩna thayũ wa Jesu na ngakena nĩ kũmenya Jesu Kristo nĩ mũrĩithi mwega. We ũhana atĩa? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ Ngai witũ agwĩkĩire ũngĩtũma ũririkane kũmũcokeria ngatho? Nĩ ũndũ ũrĩkũ Ngai witũ agwĩkĩire ũngĩtũma ũhote kũmwambararia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũngĩtũma Ngai witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie ũmwĩnyihĩrie? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩtũma ndĩnyihĩrie Ngai na ndĩmũcokerie ngatho mũno no kũnjarahũra tu, na kũhe mĩhũmũ ya muoyo, na kũmenyithia na kũhotithia kũingĩra njĩra-inĩ ciake rũcinĩ rũrũ. Ndongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, ndongorio nĩ kiugo gĩkĩ, ndutwo nĩ kiugo gĩkĩ, na nĩgetha ngonana na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ngenetio nĩ Ngai na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ ona mbara ciaritũha, mathĩna maingĩha, maruo maingĩha, ti kũnyihanyiha mekũnyihanyiha, ti kwagĩra gũkwagagĩra, no gũthiĩ gũgũthiĩ na mbere na kũritũha. Kĩrĩa tũgwĩka nĩ kwĩyũmĩrĩria nĩgetha tũtorie. Rĩu training ya andũ kwĩyũmĩrĩria nĩgetha matorie nĩyo nditũ, na nĩyo twĩ thĩinĩ wayo. Tũthomithio nĩ Roho Mũtheru kiugo kĩa Ngai, tũthomithio nĩ Roho Mũtheru kiugo kĩa ũyũ ũrĩ hinya, gĩtũgitĩre, gĩtũrũĩrĩre, gĩtũhotanĩre, tondũ kiugo kĩa Ngai nokĩo kĩrĩtoria thĩ ĩno. Mwathani Ngai witũ akũrathime na akũgitĩre ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩra ũrĩa ũrutaga na moko maku nĩ mũrathime, biacara iria ũrutaga nĩ ndathime, harĩa ũrutaga wĩra ũrĩ wa biacara ũrĩ wa kwandĩkwo nĩ harathime na wĩ mũrathime. Na we nĩwe mũrathime tondũ mũndũ ũgwĩtwo Laban tiwe warĩ mũrathime nĩ Jakubu. Ũguo we nĩwe Jakubu wa hau ũrĩ, na nĩwe Ngai witũ egũtoranĩria. Ngai arandeithia ũhoro wa andũ kwĩhokeka na ũhoro wa andũ kwaga kũrĩra Ngai ng'ũrũ. Ndũkae gũtaranĩrio hamwe na arĩa aregi na oini watho wa Jehova. Ngai aromũteithia mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aromũhotanĩra raini ciothe mĩena yothe na yumaga rũhuho. Hatikagĩe handũ tũgũcukĩrwo ũndũ, hatikagĩe handũ tũkuoroterwo ũndũ. Nĩ njũĩ no ũcario na wonekane, tondũ mũndũ wa gũgũcaria ndangĩkwaga. No kiugo kĩratwĩrire thĩinĩ wa Jeremia 31 mũraini wa 12 atĩ nĩ ũndũ Jehova nĩakũũrĩte Jakubu, akamũhonokia akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. We nĩwe Jakubu wa mũthenya wa ũmũthĩ, we nĩwe Isiraeli wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩngũkũririkania ũguo nĩguo kiugo kĩroiga atĩ Jakubu nĩahonoketio nĩ Ngai, Mũisiraeli nĩahonoketio nĩ Ngai, akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa ũmũkĩrĩtie hinya. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ matiganagĩria andũ rĩrĩa marĩ na ruo, na andũ acio matiagaga rũgendo-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ mathamaga rĩrĩa andũ magĩa na thĩna kana na thigithigi, na nĩ kũrĩ andũ marũthagĩrĩria handũ kamwena-inĩ. Andũ nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno, no othe nĩ mũhano wa Ngai. Paulo akĩarĩria kanitha wa Afilipi akĩmera nĩ njokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩtũũre. Na ngwatanĩro ĩno nĩ ĩmakagia mũno na ĩkangegia mũno, tondũ ngwatanĩro cia makanitha ituĩkĩte itatĩ, no ituĩkĩte ngwatanĩro cia kũmathia Roho Mũtheru wa Ngai, itituĩkĩte ngwatanĩro cia kũmathia kiugo kĩa Ngai. Ngwatanĩro na fellowship iria irathio nĩ merry-go-round, na mũkerana mũgoka na 50-50, tondũ nĩtwacokanĩrĩrio nĩ Ngai rĩ, mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ, na rĩu rĩ tũgũthondeka merry-go-round na tũkagũranagĩra ikombe, na mũgũthiĩte mahoya. Roho wa biacara ũkaingĩrio thĩinĩ wanyu, roho wa ũhahanyi ũkaingĩrio thĩinĩ wanyu, na roho wa ũtunyani, tondũ kũu ciama-inĩ icio kũrĩ mũndũ ũrĩgũtunya 50 yaku, ũkaingĩrio thĩinĩ wanyu. No Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, rekei twarie ũhoro wa Ngai ũyũ tũtarĩ na ũcuke ngoro kana meciria mathũku, na tũtarĩ na ũndũ tũngĩoroterwo kana ũndũ tũngĩcukĩrwo. No wetherwo kiugo-inĩ kĩa Ngai ũyũ nĩ ũkuonekana na nĩ ũkũnyitũkio, na hatirĩ ũndũ ta nganja. No wetherwo maũndũ-inĩ ma thĩ ndũkuonekana na ndũkũnyitĩrwo mo. Ona waigĩrĩrwo igenyo ndũkanamake. Ngai witũ nĩ Ngai, tondũ we nĩ ũtuiragio nginya nĩ ũcio mwendagia thoko nake, ũcio mũriganĩtie hau nĩendaga kũmenya we wendagia atĩa, na ũkahota kũgũra nyũmba, ũkahota gwaka, ũkahota kũthomithia ciana, na we ndahotaga, tondũ we ti mũrathimĩre wĩra wa moko make. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na biacara ĩyo ũigĩte ya nduka nĩ ĩhotaga gwĩka maũndũ maingĩ mũno, tondũ Ngai ũrĩa twendete arathimagĩra andũ ake muonere wa maũndũ na mũiguĩre wa maũndũ, na akamarathimĩra mbeca iria irahĩtũkĩra moko-inĩ mao. Nawe mbeca iria irahĩtũkĩra moko-inĩ maku, ndũgatuĩke wa kũrĩra Ngai ng'ũrũ, tuĩka wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa kĩagĩrĩire, tuĩka wa kũruta mĩhothi yaku ya kwĩyendera, na ũtuĩke wa kũrutaga maciaro ma mbere ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio na rĩagĩrĩire rĩakinya. Na maũndũ marĩa mothe wonaga wĩriragĩria marĩũkaga moko-inĩ maku kahora kahora kahora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Niĩ kwĩ maũndũ Ngai ananjĩrĩra ciĩrĩro, na ngona nĩ maũndũ maritũ na nĩ maũndũ manene, no ngĩcoka kũrora kwa ihinda ngakora maũndũ macio nĩ mahingire ona niĩ itekũmenya, tondũ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ Ngai. Andũ aingĩ manohwo cioho matekũmenya meciria-inĩ mao, mategwĩtĩkia Ngai nĩ ohoraga na mategwĩtĩkia Ngai nĩ ahotanaga. Na gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa othe mũrutaga wĩra nao, menya nĩ arata aku na nĩ thũ ciaku, nĩ arata aku na nĩ thũ ciaku. Andũ acio mũrutaga wĩra nao nĩ arata mũno hakuhĩ na mũrutĩte nao mĩaka mĩingĩ mũno, no ti othe makwendagĩra maũndũ mega, ti othe magũcukaga wega, ona ti othe makwaragĩrĩra wega. Ũrĩa ũngĩkwarĩrĩra wega thĩinĩ wa mũhuro wa riũa no Ũtatũ Mũtheru, tondũ noguo ũngĩgũcirĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩkĩo Ngai aroiga thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩake gĩtheru ibuku-inĩ rĩa Jeremia atĩ nĩ ũndũ Jehova nĩ akũũrĩte Jakubu, menya we wĩ mũkũũre moko-inĩ ma andũ acio mũriganĩtie nao. Nĩ kũrĩ andũ moyaga thimũ yaku magatuĩria ũtũmĩirwo M-Pesa cigana. Nĩ kũrĩ andũ moyaga thimũ yaku makona nũ mwandĩkanagĩra message. Nĩ kũrĩ andũ moyaga kompiuta yaku makenda gũtuĩria email nũ ũgũtũmagĩra. Nĩ kũrĩ andũ mangĩhota gũgũtuĩria nginya mũhuko waku, magũtuĩrie ũkoragwo na maciringi maigana rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. No Jehova nĩ agũkũũrĩte moko-inĩ ma andũ acio. Nĩ kũrĩ andũ magũtuĩragia mamenye woya karũni wĩkaga atĩa nako. Na andũ acio nĩ waingĩ. Na andũ acio nĩ makoragwo metereire mũno woya karũni ũmakombere mbeca, na we ũkũrĩha rũni rwaku na interest, no we ndegũkũrĩha ciake na interest. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩ mĩtego maitho-inĩ manyu. Na nĩ tũkũhoya Ngai mũno atũteithie, atũkũũre moko-inĩ ma andũ aya ageri ngero, moko-inĩ ma andũ arĩa matũkĩrĩtie hinya. Nĩ tũgwĩtĩkia Ngai mũno ariũ na arĩ ithe witũ, atũkũũre moko-inĩ ma andũ arĩa matũkĩrĩtie hinya, tondũ nĩ Ngai wakũũrire Jakubu, atĩ Ngai nĩ akũũrĩte Jakubu akamũhonokia akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ agũteithie, na gũtirĩ kĩndũ Ngai witũ ategũkũhe ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, na ndũkũmenya indo ingĩ ona ũkĩamũkĩra. Ona marũni mangĩ ndũkũmenya ũkĩrĩkia kũrĩha. Ona ũkĩoya rũngĩ na rũngĩ ndũkũmenya ũkĩrĩkia kũrĩha, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũrĩkoraga maũndũ maku marathiĩ mahingũkĩte mahingũkĩte mahingũkĩte, ũkarigagwo ũũ nĩ atĩa. Na no ũranegena, no rongoria Ngai ũrĩa we, nĩgetha Ngai witũ agũkũũre ũguo akũũrĩte Jakubu, na Ngai atũũre atũkũũrĩte ũguo akũũrĩte Jakubu. Tũtigage kũina rwĩmbo rwa mathĩna. Nĩ twoimire rebo-inĩ ya kuga mbeca citũ itinyitaga moko, tondũ nĩ tũthomete ũhoro wa nĩgetha mbeca inyite moko ũrĩa tũbatiĩ nĩ gũkorwo tũgĩka. Ira nĩ ndĩrarutĩirwo ũira nĩ mũtumia ũmwe akĩnjĩra oire rũni na nĩ aregete kũrũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10, na rĩrĩa etĩkĩrire marũni marĩa mothe anoya, Ngai witũ athiĩte amũhotanĩire na akarora ũguo akona mbeca ciake ti wothe gwĩka maũndũ marĩa areka. No tondũ tiwe nĩ Ngai, Ngai agagũkũũra nginya moko-inĩ ma memenyi, ũgakũũrwo moko-inĩ ma roho ũrĩa ũhunithagia, ũgakũũrwo moko-inĩ ma roho ũrĩa wanangaga mbeca ciaku na ũrĩa wanangaga thigino yaku, ũgakũũrwo roho-inĩ wa mĩrimũ, ciana ciaku ikohorwo ikahona. Ũrahũthagĩra ciringi 1000 o mweri kana o mũthenya, ũgakoraga mbeca ĩyo nĩ yathengio na nĩ yaikio harĩa yagĩrĩire o kahora ũtekũmenya. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai ũyũ nĩ Ngai ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Menya we nĩ ũkũũrĩtwo, menya we nĩ wamũrĩtwo, menya we nĩ ũkũhota gwĩka maũndũ mothe kwa hinya wa Ngai. Na wĩra ũrĩa ũkũruta na ciringi ĩyo yaku, andũ marĩũragia, ĩ we ũrutaga wĩra wa nyũmba kweli? Ĩ ũyũ no wĩra wa nasi kweli? Ĩ ũyũ no wĩra wa transport kweli? Tondũ Ngai nĩ aingĩrĩire wĩra waku. Ĩ kamũcara kau tũheagwo noko kagũrĩte gĩtĩ gĩkĩ ũikaragĩra, kana woyaga karũni ũgathiĩ kũgũra tũtĩ. Mwathani arogocwo. Ciũria nĩ igũkorwo nyingĩ tondũ Ngai nĩ egũkũhe thayũ wa mũhũthĩrĩre wa indo ciaku. No nĩ wĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai na waruta wĩra ũrĩa Ngai athanĩte thĩinĩ wa kĩgongona ũrutwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkanoige nĩ wamũkĩra kĩrathimo ũkĩmenyaga ngoro thĩinĩ ndũreka ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ndũkanoige nĩ wamũkĩra ũkĩmenyaga meciria maku nĩ mathũgũtu. Ndũkanoige nĩ wamũkĩra ũkĩmenyaga we moko maku no makwamũkĩra tu, no ndũkoragwo na moko ma gũtambũrũkia nĩgetha ũtambũrũkĩrie wĩra wa Ngai moko. Ngai ũyũ nĩ Ngai na Ngai ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Wenda gũkũrwo kana kũhonokio ũrutwo guoko-inĩ kwa andũ arĩa matũkĩrĩtie hinya. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtigithũkanio na biacara cia hoi mĩhianano, gĩa na roho wa ũũgĩ wa kũrutaga indo ciaku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Onao marutaga indo ciao magongona-inĩ mao. Onao marutaga indo ciao kũrĩ andũ arĩa mamathaga, kũrĩ athĩnjĩri Ngai a mĩhianano arĩa mamathaga. Nawe ũkagũtarĩra Ngai waku, ndũkae kũgũtarĩra Ngai waku, ndũkae kũũrwo nĩ hinya kana wage thayũ, nĩgetha ũtoranĩrio, nĩgetha ũrũĩrĩrwo, nĩgetha ũkũũrwo, nĩgetha wamũranio nao. Nawe mbeca ciaku ikarutaga wĩra, ũtonga waku ũkonekana maitho-inĩ ma Ngai, hinya waku ũkonekana, thigino yaku ĩkonekana, tondũ thigino yaku nĩ ndegete nayo, ndĩkũhurunjwo nĩ Caitani. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Ũkĩamũkĩra, toguo Janet Mbogo aroiga, ũkĩamũkĩra that prophetic word, ũkorwo ũkĩmenya ngoro-inĩ yaku thĩinĩ ndũrĩ ũhinga, meciria-inĩ maku ndũrĩagĩra Jehova ng'ũũrũ. Nĩ ũhandaga hĩndĩ ya kũhanda yakinya, nĩ ũrutaga hĩndĩ ya kũruta yakinya, na nĩ wĩkaga ũrĩa Ngai witũ athanĩte gwĩkagwo. Bwana asifiwe sana. Na wĩkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Na mĩthenya ĩrĩa yagĩrĩire. Na ngũteithie ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩrathimwo nĩ neighbor, ũrathimagwo nĩ thoguo. Na mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua aigue. Ndũkoigie ũkũrathimĩrwo gũkũ ũkarutĩre kũrĩa, ũthiĩ ũrathimĩrwo kũu. O kũu kũu ũraruta ũthiĩ ũrathimĩrwo kuo. Nĩkuo kwĩna ũgitĩri waku, nĩkuo kwĩna hinya waku, na nĩkuo kwĩna ũhonokio waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, tondũ Ngai nĩ njũĩ biũ biũ nĩ akũrĩte andũ ake na akamahonokia, akamaruta guoko-inĩ kwa ũrĩa ũmakĩrĩtie hinya. Mwathani arogocwo. Ndĩrarĩkirie kũmenya na ndĩragĩa na ũtaũku mũritũ mũno ũhoro-inĩ wa gũkũũrwo. Andũ aingĩ ti akũũre, na tũkũũrĩtwo kanua na ngoro nĩ njega, na kanua gakĩaria ũkaigua ngoro nĩ njega, no ciĩko cia ũhinya iria nacio Ngai witũ ararũthĩrĩria, ũgakorwo ciĩko-inĩ ndũkũũrĩtwo. Andũ aingĩ matikũũrĩtwo maruta-inĩ, andũ aingĩ matikũũrĩtwo mbeca-inĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ makũũrĩtwo ngoro na kanua na maithori. Hĩ, andũ acio nĩ arĩri, andũ acio nĩ arĩri mũno, andũ acio nĩ ahoi kũu mwĩthuru. No ũhoro-inĩ wa mĩkĩre ya maũndũ, andũ magakorwo ti akũũre. Ũhoro-inĩ wa mĩrutĩre thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, andũ magakorwo ti akũũre. Ũhoro-inĩ wa mũheanĩre thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, andũ magakorwo ti akũũre. Ũguo mbara ĩno no ĩkũritũhagĩre kahora kahora, ũkarigagwo nĩkĩ. Ng'ani ararathimirwo ũngĩonaga. Kwaya gũkorwo we nĩ mũkũũre nginya maruta-inĩ, we nĩ mũkũũre nginya ũhoro-inĩ wa ũruti wa icunjĩ cia 10, ndaiyaga Ngai. We nĩ mũkũũre nginya mĩhothi-inĩ ya kwĩyendera, no ũcio ndũkĩheagwo limit ũrĩa ũkũruta. We nĩ mũkũũre ũhoro-inĩ wa first fruit. Bwana asifiwe sana. We nĩ mũkũũre ũhoro-inĩ wa mĩkĩre ya maũndũ. Ũguo rĩrĩa andũ arĩa magũkĩrĩtie hinya moka igũrũ rĩaku, Ngai witũ nĩ amahotaga na akamatoria. Ngai witũ nĩ akũrũagĩrĩra, tondũ ndũrĩ ũhinga wĩnaguo wĩra-inĩ wa Ngai, tondũ ndũrĩ rũthũro wĩnaruo wĩra-inĩ wa Ngai, tondũ ndũrĩ ũndũ ũtigarĩtie mũriũ na mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ kaba ũtherage gũkĩra tharunji, nĩ kaba wagĩrĩre gũkĩra maũndũ mothe, Ũkorage we ndũrĩ ũndũ ũtigĩtie. Kũrĩa nĩwe kuo kwĩna thirĩ waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, ngwendaga gũkũririkania kiugo gĩkĩ nĩ ũndũ Jehova nĩ akũũrĩte Jakubu. We nĩwe Jakubu wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũririkane Jakubu nĩwe mũrathime. We nĩwe mũrathime wĩra-inĩ ũcio ũrutaga. Ndũkamake nĩ acio magũthiagĩra, ndũkamake nĩ acio mendaga ũbutwo, nĩ tondũ ciringi yaku nĩ yonekaga ũrĩa ĩreka, tondũ wĩ mũrathimĩre ciringi ĩyo, tondũ wĩ mũrathimĩre wĩra ũcio, tondũ wĩ mũrathimĩre mbeca icio, ndũcionaga na njĩra ya waganu, ndũcionaga na njĩra ya mahaki, ndũcionaga na njĩra ya kũhenania, ndũcionaga na njĩra njũru, ũcionaga na njĩra ya gũita thigino yaku. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo mbara yoka ya gũkũũrwo nĩgetha Jakubu ahotanĩrwo kũrĩ andũ arĩa mamũkĩrĩtie hinya, warorwo ũkonekana ndũrĩ na kaũgũ, ũkonekana ndũrĩ na kawonje, ũkonekana nĩ kũrĩ na maũndũ meho ũhingĩtie ma bata mũno, mbara yaku ĩkahũtha. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na aarĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ndũkamake nĩ andũ acio makumaga thutha, o acio magũthingataga makano-inĩ maku, nĩguo ibuku rĩa Macakaya rĩroiga atĩ andũ acio magũthingataga, magũthingatĩte magagũthingata o makano-inĩ maku, na magũthingataga biũ, magũtuĩragia biũ. Bwana asifiwe sana. Na makũĩ biũ. Ĩ mũndũ ũĩ nginya size ya kĩratũ gĩaku, oĩ wĩkĩraga namba cigana. Ĩ mũndũ ũĩ nginya waist yaku, mũndũ ũĩ nginya ciande ciaku wĩkagĩra shoulder na kĩ na waist, tondũ mũndũ ũkũĩ na agũthingataga mũthenya na ũtukũ. No aingĩ magũthingataga nĩgetha makũng'aũranie na makũnine. No ndũkamakio nĩ andũ acio, tondũ Jehova andũ aya magũkĩrĩtie wara na magagũkĩria hinya, Ngai nĩ akũhotanĩire igũrũ rĩao. Bwana asifiwe sana. Kĩrathimo gĩaku gĩ guoko-inĩ kwa Jehova Jire. Ũhotani waku wĩ guoko-inĩ kwa Jehova Jire. Ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ tũgũcaria ngai nyeni na tũtigacimathia na tũtigaciambararia. Ngai cia mĩhianano ti ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai cia mĩhianano ti ngai. Ngai witũ nĩwe Ngai. Ngai cia mĩhianano itiguaga na itiaragia na itihihagia. Maandĩko moigaga ona icũhio na mahiga, ona icũhio na mbaũ, ona yakwa na thahabu, icio ti ngai. Ona iria mũcuragia ngingo ti ngai, ona iria mwĩkĩraga moko ti ngai, icio ti ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ona mũthuri mũnene akuĩte kĩbaimba kĩa mũhianĩre wa mũtumia kana mũthuri kana cũcũ kana guka kana kĩa mũrũthi mũnene, icio ti ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ egũgũkũũra na hinya wake moko-inĩ ma andũ aya magũkĩrĩtie hinya. Ngai nĩ ekũngũra niĩ ndĩ gĩthiri ũyũ wa nding'ũri, angũre moko-inĩ ma andũ arĩa mangĩrĩtie hinya, na andũ arĩa mangĩingĩria wara Ngai nĩ ekũngũra nao. Andũ arĩa manduĩragia mũthenya na ũtukũ Ngai nĩ ekũngũra thĩinĩ wa moko-inĩ mao. Andũ arĩa manjethaga na roho wa mwĩtĩo Ngai nĩ ekũndigithũkania nao. Andũ arĩa mendaga ndĩmainamĩrĩre makorwo nĩo me igũrũ, ndikũmainamĩrĩra. Nyinamagĩrĩra Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na Ngai ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga. Na ndionete kindu ndirathie gwetha gwa Kalidei-inĩ gutiri na indo njega. Bwana asifiwe sana. Kuria gwa Kalidei gutiri na indo njega. Kuria kwa mena Kristo gutiri na indo njega. Kwa Ngai kwina indo njega muno. Tiga guthii kuruta wira wa Saitani wa Ngai wiho. Ĩ nũ ũyũ? Ruta wira wa Ngai tondu wiho. Ruta wira wa ũrĩa ũrĩ hinya tondu wiho. Tiga guthii gwituma kwa ndaimono. Tiga guthii gwituma gwa ikeno. Inamirira Ngai ũrĩa we Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Ngai ũtarĩ hĩndĩ okagĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Na andũ aya magũkĩrĩtie hinya, Ngai nĩ akũhete ũũgĩ wa kuma thĩinĩ wao na Ngai agakũhotanĩra. Amen. Ũcio nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai mũno na nĩ kiugo kĩbatiĩ gũcinki thĩinĩ waku. Atĩ nĩ ũndũ Jehova nĩ akũũrĩte Jakubu, akamũhonokia akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũraini ga 12, nao magoka mainĩre kĩrĩma-inĩ gĩa Sayuni, nao othe magunwo nĩ ũtugi wa Jehova, meyonere ngano na ndibei na maguta, ona tũgondu twa rũũru rwa mbũri ona rwa ng'ombe, ona cio ngoro ciao ihane o ta mũgũnda unithĩirio maĩ, na matigacoka kũgwatwo nĩ kĩeha orĩ orĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩeha gĩtigũkũgwata mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũkũgwatwo nĩ kĩeha ndungata na ngombo, mũtikũgwatwo nĩ kĩeha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tondũ nĩ mũkũhotanĩrwo nĩ kiugo ũhonokio, nĩ mũkũhotanĩrwo nĩ kiugo ũthingu, nĩ mũkũhotanĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Gĩkĩ kiugo nĩ gĩkũhotanĩra andũ arĩa marĩ akĩo, nĩ gĩkũhotanĩra Mũisiraeli kũna, nĩ gĩkũhotanĩra mũndũ wa Ngai kũna. Na nĩ mũkwĩonera ngano na ndibei rĩrĩa andũ arĩa angĩ mahũtiĩ. Ngai ũrorekereria ũndũ ũyũ no reke ũkinyanĩre thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrekererie ũndũ ũyũ no reke ũkinyanĩre thĩinĩ witũ. We ndũrĩrĩaga ngano na ndibei cia Akalidei, ndũrĩrĩaga ngano na ndibei cia amena Kristo. Ta rĩu niĩ ndĩaga indo cianyu, na inyuĩ mũrĩ andũ amũre a Ngai. Ngai ndakareka mũmena Kristo aikie ciringi yake thimũ-inĩ ĩno. Ngai ndakareka mũmena Kristo aikie mbeca ciake akaunti namba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na mbeca cianyu itingĩtũma ngũre gĩthithi, nĩ gũtũma igũtũma riri wa Ngai ũingĩhe, tondũ nĩ ũhoeire wĩra ũcio, nĩ ũhoeire mbeca icio, na ũraciruta na ngoro theru na meciria matheru. Bwana asifiwe sana. Ndekĩra gacati ta gaka, ta rĩu gacati gaka kena mĩaka tena, ũkonaga ta gekerũ, na nĩ ũira wa ma. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai ũrĩa ũtũnyitithanĩtie niĩ na inyuĩ nĩ oinithĩirie rũĩ rwa kĩrathimo igũrũ rĩa moko manyu, ũguo na indo cianyu nĩ ndathime. Na mũtirutaga nĩgetha mũringĩrwo ciama, tondũ andũ aingĩ arĩa moraga makaga kũruta indo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai kana kĩgongona-inĩ ta gĩkĩ nĩ tondũ gũtirĩ ciama. No ti ciama gũtarĩ, ciamũkagĩrwo na njĩra ya gwathĩkĩra Ngai, tondũ ciama inyuĩ mũĩ nĩ kũgwa. Andũ aingĩ moĩ nĩ kũgwa, ciama atĩ nĩ kũgwa rĩu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ciama na morirũ ciamũkagĩrwo na njĩra ya igũrũ mũno nĩ andũ aya Ngai, na no makũrutĩre ũira. Bwana asifiwe sana. Jehova egũtũma mũthiĩ na mbere na kwĩyonera ngano gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa andũ marakaya. Jehova egũtũma rũĩ rwa irathimo runĩre kwanyu gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa andũ mena nyota na maroiga kwĩna riũa na kwĩna thĩna. Jehova egũtũma, Bwana asifiwe sana, egũtũma kĩeha gĩthenge thĩinĩ wanyu, tondũ nĩwe mwene mbũri, nĩwe mwene ng'ombe, nĩwe mwene thahabu. Atũme maũndũ mega makinyanĩre thĩinĩ wanyu. Rĩrĩa andũ arĩa angĩ marakaya nĩ ng'aragu, inyuĩ mũranyua iria. Na kũu nĩkuo tũgũkũrĩkana andũ a Ngai ũrĩa we na andũ a thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nao magoka mainĩre kĩrĩma-inĩ gĩa Sayuni, nao othe magunwo nĩ ũtugi wa Jehova. Aya magakorwo moimĩranĩtie ngoro na Jehova. Ũtugi wa Ngai nĩ ũkũmũigana, thayũ wa Ngai nĩ ũkũmũigana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ mũkwĩyonera ngano na ndibei na maguta, ona tũgondu twa rũũru rwa mbũri, ona rwa ng'ombe. Ũguo tonga nĩ ũgũkorwo moko-inĩ ma Mũisiraeli mahinda maya mena ruo. Na ũhoro ũyũ nĩ tũkũũthoma tũgĩcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea na ũhoro wa ibuku rĩa Isaia, na no tũkũingĩrĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Ona ibuku-inĩ rĩa Danieli hanini. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkaigua ũkĩũrwo nĩ hinya, thigino yaku ndĩkwanangwo nĩ Akalidei. Mbeca ciaku itikwanangwo nĩ Ahumenayo. Thigino yaku ndĩkwanangwo. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu kwĩ hĩndĩ ndaririe ngiuga Saitani ena tiriki nyingĩ mũno arahũthĩra. Ataimaga waheyo mũcara, your sister akarwara, na ũkambĩrĩria kũrĩra, ũkahũrĩrwo thimũ wĩ kũrĩ ũrĩ, kana your brother kana your mom, tondũ Saitani nĩ arethera thigino yaku njĩra. Na rĩrĩa andũ a Ngai megũkũrana, rĩrĩa andũ a Ngai megũkũrana marũgame mwanya-inĩ, tũthinge mĩanya ĩyo yothe, ng'ombe cianyu itihurunjũka, njaũ cianyu itihurunjũka. Bwana asifiwe sana. Ithe nduonaga ona ta rĩu ũngĩtua kũihũria karũni, ũihũragia karũni o rĩrĩ koima tũmirioni 2, ũkahũrĩrwo thimũ nĩ your cousin mũterĩgaine. Niĩ ma ndaire ngĩrota na ndarora ndona nowe ũkũndeithia. Niĩ ngwendaga 100,000 maigana, ambaga gũgwĩtia taithi ya mbeca icio, tondũ ĩkoragwo arĩ setup ya ndaimono. Bwana asifiwe sana. Tondũ Saitani nĩ mũture nĩ ũrĩa ũkabĩire thigino ĩno yaku. Na kiugo gĩkĩ tũraria nĩ kĩa andũ agima. Korwo nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria tũtingĩthoma, ndingĩmũthomithia maũndũ maya, ũgũkĩhĩngĩka. Nĩ ũkũhĩngĩka uge kaĩ atendaga tũteithie andũ aitũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ maandĩko gũteithia your brother na nĩ maandĩko gũteithia your sister. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo, na no ndĩmũthomeire maandĩko macio. Andũ aya magũkĩrĩtie hinya, mbũtũ ĩno ya mũcukani ĩgũkĩrĩtie hinya, Ngai nĩ egũkũhonokia thĩinĩ wayo. Ngai nĩ egũkũhotanĩra thĩinĩ wayo. Hallelujah. Ngai nĩ egũtũma wĩyonere ngano, Ngai nĩ egũtũma wĩyonere ndibei, Ngai nĩ egũtũma wĩyonere maguta na tũgondu. Na tareke ngũtarĩrie ũhoro wa ndibei hanini, tondũ andũ mataũraga maandĩko ũrĩa gũtarĩ. Roho wa Ngai nĩ andirikania ũndũ ũcio na ndanerwo ndĩmũtarĩrie ũndũ ũyũ, ũgoka ũgathiĩ ũgathiĩ ũgathiĩ. Ũngĩkaigua handũ ũthikĩrĩrie mũno, ũngĩkaigua handũ hagwetwo ũhoro wa ndibei, kĩndũ kĩa mbere Nĩ ũhotani na kwehererio thoni. Thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, ndibei ĩrũgamagĩrĩra ũhotani, ĩrũgamagĩrĩra ũhotani, ũhonokio na kwehererio thoni. Tondũ Jesu eheririe thoni Kana ya Galili kũringana na mũtugo wa Isiraeli mahinda macio. Ũguo ti mũthi mwanjie kũruga mĩrati na mũkiuga mũrerirwo mũnyue. Ĩminaga ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Ĩminaga ũhotani na kwehererio thoni maũndũ-inĩ. Ũkehererio thoni, ũkaheo ndibei ĩrĩa njega. Tondũ ĩrĩa yuma njũru nĩ ĩrutirwo na ũhoro ũcio wathira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo gĩkĩ ndĩgĩtaũraga ũguo niĩ. Na Ngai akĩndeithia mere ũrĩa ũgĩtaũraga. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Na maguta na tũgondu twa rũũru rwa mbũri ona rwa ng'ombe, ona cio ngoro ciao ihane o ta mũgũnda unithĩirio maĩ. Ngoro yaku ĩkorwo ĩ theru. Mũgũnda unithĩirio maĩ ũkoragwo wĩ mũruru wega, ũkoragwo na nyeki thaka, ũkoragwo na matunda mathaka, tondũ nĩ mũgũnda unithĩirio maĩ. Ngai witũ aroinithĩria ngoro yaku maĩ. Ngoro ĩno ĩthere, rũĩ rũthaka. Bwana asifiwe sana. Hinya wa Ngai wonekane. Hinya wa Ngai wonekane. Ũtorania wa Ngai wonekane. Na ndiũĩ kana nĩ mwanyita ũhoro ũcio, kana waingĩrĩra gũtũ gũkũ waimĩra gũtũ. Nĩ nyendaga maũndũ mamwe mũkanyita na mũkarũmia, tondũ nĩmo mũrĩikagio namo, nĩmo mũrĩikagio namo kĩgeranio-inĩ. Ũkerwo nyua kanini, ona Jesu nĩ amĩthondekire kũrĩa Kana ya Galili. Ũkamenya nĩ ũhotani wonekanire, nĩ thoni cieheririo kĩhiko-inĩ kĩa mwanake na mũirĩtu. Bwana asifiwe sana. Tondũ Jesu nĩ ũhonokio. Na ya Jesu ndiatukanĩtie indo igĩrĩ, nĩ maĩ matheri. Na manyuire makĩenda kũigua ũrĩa mendaga kũigua. Bwana asifiwe sana. Ndũkagiywo nĩ andũ. Nyua kanini we. We Janet Mbogo nyua kanini. Ĩno kanitha yanyu nĩ yamũikarĩire. Ona Jesu ũcio wanyu nĩ athondekire nĩ matikũranaga. Kĩhiko kĩu tondũ Jesu nĩ akinyire kuo, nĩ deliverance ekire mũhiki na mũhikania, na agĩka mũtabania wa iruga, na agĩka aciari na andũ a mũthemba wothe, na akĩeheria thoni cia nyina, tondũ nyina nĩ arĩtie. Agathiĩ akamera ũrĩa kũmwĩra mwĩke guo. Agacoka agathiĩ he Jesu. Mariamu arĩa mũtumia tawe, ndũgecirie atĩ arĩ special. Iyo nĩyo njĩra ĩrĩa Ngai agereire, arĩ o mũtumia wa kawaida. Ona tũcukũ twa riko-inĩ, arĩ ona tuo nginya ona mũhiki-inĩ githĩ ndũrona. Bwana asifiwe sana. Agathiĩ akamera ũyũ nĩ mũriũ wakwa ekaga maũndũ manene mũno. Ithuĩ tũtinoka na iheo, tũtinakua, no maũndũ marĩa gwĩka ũhiki-inĩ ũyũ mũtikamake. Agĩthikĩrĩria akĩigua ndibei ona nĩ thiru. Agĩthiĩ kũu akĩmera ũrĩa ekũmwĩra mwĩke guo. Ta rora mũtumia ũcio, akĩrĩ mũtumia wa kawaida, watũciarĩire mũhonokia. Bwana asifiwe sana. Nĩ njĩra ĩrĩa Ngai onire nĩ yagĩrĩire. Agĩcoka agĩthiĩ harĩ mũriũ. Kahurũkĩte atĩa? No wetereire mũcere. Bwana asifiwe sana. Ona na gũkũ kĩanda gĩkĩ rĩ, andũ aya gũkũ na reke tũkire, tũiguire ndaigua matirĩ na ndibei, aiguĩrĩire kũ? Ithuĩ na tũcuko tũu twa atumia twa kũmenya wega na ũru, twa kũmenya irio iria ihũrĩte, iria ng'andu, iria njũru, arĩ natuo, no tũriboti tu agĩkinyĩria mwathani, akĩmwĩra andũ arĩa rĩ, matirĩ na ndibei. Bwana asifiwe sana. Kwaga gũconora kĩgongona kĩrĩa gĩa gũkua mĩeri 9 Tondu akuirwo ni kigongona kia mutumia utethahĩtie kimenya ndingĩgũconora mama no nĩ ngũkũra andũ aya kĩoho-inĩ gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe na Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo mũgũnda unithĩirio maĩ, reke ngoro yaku yunithĩrio maĩ matheru, ũkarirũkaga na ũkagĩa na riri wa Ngai. Ona rĩrĩa wĩ mwaki-inĩ no gũkenga ũrakenga, ona rĩrĩa wĩ ruo-inĩ no gũkenga ũrakenga, tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ no gũkenga ũrakenga, tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Na ndũrĩ hĩndĩ ũkagwatwo nĩ kĩeha orĩ orĩ, nĩguo kiugo kĩroiga. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũraini ga 13, hĩndĩ ĩyo airĩtu nĩ magakena marĩ rwĩmbo-inĩ, na o anake na athuri makenanĩre hamwe, nĩ ũndũ nĩngagarũra kĩeha kĩao gĩtuĩke gĩkeno, na ndĩmahorerie ndũme makene mathirwo nĩ kĩeha. Amen. Ĩyo nĩ raini njega mũno, atĩ hĩndĩ ĩyo airĩtu nĩ magakenaga marĩ rwĩmbo-inĩ, nao anake na athuri, ugai amen. Bwana asifiwe sana. Makenanĩre hamwe, nĩ ũndũ nĩngagarũra kĩeha, nĩngagarũra kĩeha kĩao gĩtuĩke gĩkeno, na ndĩmahorerie, na ndĩmahorerie, na ndĩmahorerie ndũme makene mathirwo nĩ kĩeha. Amen. Kĩu nĩ kiugo gĩtaũrĩte wega mũno, tondũ wa kĩrathimo kĩa Ngai, tondũ wa kũhatanĩrwo mbara, Ngai nĩ egũtũma ũthirwo nĩ kĩeha. Tareke tũthome kamũraini ka 14. Onacio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩngacihũnia na bũthi, nao andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. This is our portion. Ngai akenie ngoro ĩno yakwa ta mũthĩnjĩri Ngai, ahũnie ngoro ĩno yakwa ta mũthĩnjĩri Ngai, njage mũkoroko wa mbeca. Mwathani arogocwo mũno. Ahũnie na bũthi ũrĩa wagĩrĩire, andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ici nĩ ciĩrĩro Ngai atwĩrĩire thutha wa kũhotanĩrwo kũrĩ arĩa matũhinyagĩrĩria na arĩa matũkĩrĩtie hinya. Na we tondũ nĩ ndagũtuire na nĩ ndakwamũrire ngĩgũtua mũthĩnjĩri Ngai, wamũkĩre raini ĩno. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndakwamũkĩrire na ngĩgũtua mũrĩithi na ngĩgũtua mũthĩnjĩri Ngai, wamũkĩre raini ĩno, wamũkĩre kiugo gĩkĩ, na wakĩamũkĩra ũtarĩ na ũhinga ngoro, nĩ ũgũthiĩ rebo ĩ kũraihu mũno. Atĩ onacio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩngacihũnia na bũthi. Amen. Nao andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ithuothe tũrĩ andũ a Ngai, rekei tũiganwo nĩ maũndũ mega marĩa ma Ngai. Rekei tũiganwo nĩ maũndũ mega marĩa ma ũtugi wa Ngai. Iganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, tondũ we wĩ mũndũ wa Ngai, tondũ we wĩ rebo-inĩ ya ũrĩithi na ũthĩnjĩri. Ngai ũyũ arokũhũnia, na kũhũna nĩ kuuga atĩa? Kũhũna rĩ nĩ kũrĩ kĩnyiria. Ũngĩhũna maũndũ marĩa marĩ thĩ, nĩ ũrĩgĩaga na kĩnyiria kĩa waganu, nĩ ũrĩgĩaga na kĩnyiria kĩa mehia. Bwana asifiwe sana. Na ũngĩhũna ndũngĩkorokera mbeca, ndũngĩkorokera ũtonga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndũngĩtiga gũthathaiya Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ marĩa mega ma Ngai makũigane, maũndũ marĩa mega ma ũtugi wa Ngai makũigane we mũthuri ũyũ, makũigane we mũtumia ũyũ, makũigane we mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Maũndũ marĩa mega ma Ngai manjigane, ũtonga wa Ngai ũnjigane niĩ. Niĩ ndiugaga ndikwenda ũtonga mũnene atĩ wa kũngia, ndũngĩngia wĩ wa Ngai ũtonga. Ũtonga ũrĩa ũgiragia andũ makome nĩ wa kũiya. Niĩ ngomaga na ngacererwo nĩ gũkĩra, na Ngai ona wahe ũtonga no ngũkena, ndĩkomaga na ngacererwo nĩ gũkĩra tondũ nĩ waku. Ũtonga wa Ngai niĩ nĩguo ndĩrirĩirie, onawe ũrwamũkĩra ũtonga wa Ngai ũtekuongerera kĩeha kana maithori, ũtonga ũtegũtũma ũkorwo na bodyguard 30. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũhũnia wage mũkoroko wa irio cia Akalidei. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai atũhũnie twage mũkoroko wa irio cia Afilisti. Ngai atũhũnie twage mũkoroko wa irio cia ahoi mĩhianano. Ngai witũ atũhũnie twage mũkoroko wa irio cia Akalidei. Ngai wakwa ũhũnie njage mũkoroko wa irio cia ahoi mĩhianano, ndigakorokere irio cia ahoi mĩhianano. Ngai wakwa ũhũnie ndigakorokere irio cia Afilisti. Mwathani aronjiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ ahũnie nahe bũthi, ndikae kwĩrirĩria thahabu na betha cia Afilisti na cia andũ arĩa ageri ngero, cia andũ arĩa etĩi, andũ arĩa mangĩenda ndĩmathĩĩre ngano ngĩnyũrũragia Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Ũndũ ũcio ndũkanatũkore na ndũkanatũkinyĩrĩre. Ngai atũhũnie na bũthi wake na tũiganwo nĩ maũndũ ma Ngai marĩa mega, tũiganwo nĩ ũtugi wa Ngai ũrĩa mwega. Maũndũ marĩa mega ma Ngai maroka moko-inĩ maitũ, maũndũ marĩa mega ma Ngai maroka moko-inĩ maitũ. Mwathani arogocwo. Na kiugo ta gĩkĩ nĩkĩo mũndũ ahandagĩra seed, kengũheage thiri. Kiugo ta gĩkĩ nĩkĩo mũndũ ahandagĩra seed, nĩgetha ũru ũyũ wa Afilisti ũgĩkinyĩrĩra thĩ, we ũgakorwo nĩ wahandirio na nĩ kũgetha ũragetha. Nĩ wagitĩrithirie mũgambo ũyũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ona nĩ kũgetha ũragetha. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ona cio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩ ngacihũnia. Ngai ũrotuĩka wa kũhũnia ndĩ mũthĩnjĩri Ngai waku, na ũreke hande mbeũ ĩgũkũgocithia mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ngacihũnia na bũthi, nao andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga, ũguo nĩguo Jehova aroiga, na ũguo nĩguo Jehova araria. Ũyũ nĩ mũgambo ndiĩkũhitha ndundu mũno na mwarĩ wa ithe witũ wa kũhandĩra seed. Ũyũ nĩguo mũgambo, mũgambo ũcio nĩ ndaũigua Mwathani, no nĩ ndaũirigĩra na thakame theru ya gatũrũme, na nĩ ndaũhandĩra mbegũ ĩrĩa ĩkũmera. Na ihinda rĩrĩ rĩathĩrĩirio rĩakinya, nĩ ngwamũkĩra ũndũ ũyũ, nĩ ngwamũkĩra ũtugi ũyũ, nĩ ngwamũkĩra hinya ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, atĩ ona cio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩ ngacihũnia na bũthi. Nao andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ũguo nĩguo Jehova ekwaria. Ũguo nĩguo Jehova aratamũka mũgambo wake rũcinĩ rũrũ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Korwo waigua mũgambo wa Ngai no ũtaũkwo, no ũtige gũtua mĩario yothe no mĩario ya kawaida. Taũkagwo nĩ hinya na ũtugi wa Ngai rĩrĩa ũrathamaka. Taũkagwo nĩ anointing ya Ngai ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ, nĩgetha ũgatwarana nayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, atĩ ona cio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩ ngacihũnia. Ĩ Ngai, niĩ no nyende ũhũnie ngoro ĩno yakwa, ũnjehererie mũkoroko wa thĩ. No nyende ngoro ĩno yakwa ũmĩhũnie mũrĩithi mwega, ũnjehererie mũkoroko wa thahabu na betha, ũnjehererie mũkoroko wa mawaganu. Ngai ũthambie na ũtherie na ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa, na wohere athuri aya na atumia na anake na airĩtu mawĩhia na mawaganu mao, nĩgetha ũmahũnie na bũthi, na nĩgetha nao maiganwo nĩ maũndũ ma Ngai marĩa mega. Mũroiganwo nĩ maũndũ ma Ngai marĩa mega, tondũ thĩ ĩno iyũrĩte nduma na iyũrĩte maũndũ moru. Wĩkũrane moko-inĩ ma Afilisti na njĩra ya kũhanda mbeũ ya Ngai, na njĩra ya kũhandĩra mũgambo ũyũ mbeũ ĩrĩ mera ũtegũtaũkwo na ũtekũmenya. Bwana asifiwe sana. Tondũ wĩ lefo-inĩ ĩno ya andũ a Ngai, andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Maũndũ ma Ngai marĩa mega nĩ marĩkũ? No nginya ũmathingate, matigũgũkora wĩ toro. No nginya ũmahandĩre mbegũ, no nginya ũmarĩrĩrie, no nginya ũkorwo wĩhokete Ngai nĩgetha maũndũ macio magũkorerere. No cio nĩ uge wa Ngai mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Korwo nĩ niĩ we ingĩhanda mbegũ na njuge amen, tondũ maũndũ marĩa mega ma Jehova nĩmo marabatarania thĩ, no matironeka. Mekuonekana kũrĩ andũ arĩa mekwĩrutĩra wĩra-inĩ wa Ngai, mekuonekana kũrĩ andũ arĩa mekwĩhanda kiugo-inĩ kĩa Ngai maũndũ marĩa mega. Gũthingithio ona twathingithio ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, maũndũ marĩa mega me moko-inĩ maitũ. Bũthi wĩ moko-inĩ maitũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bũthi wĩ moko-inĩ maitũ, ngoro-inĩ citũ. Ciana citũ cia airĩtu nĩ igũkena, ciana citũ cianake nĩ ikũnyitana na athuri nĩ tondũ wa ũtungata wa Ngai. Ũguo na anake aciaku acio morĩte nĩ megũcoka mũciĩ. Airĩtu aciaku, Bwana asifiwe sana, nĩ megũkenia Ngai tondũ metirwo ikeno nĩgetha makenagie Ngai. Nĩ ihinda rĩa kiugo kĩhinge, na nĩ mũkwĩonera ariũ na arĩ ithe witũ atĩ o ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩrĩria tũcui nguruwe-inĩ ya mathagu mayo hĩndĩ ya ũgwati yoka, ũguo nĩguo Mũisiraeli aracokanĩrĩrio nĩ Ngai, ũguo nĩguo andũ a Ngai maracokanĩrĩrio. No andũ akwa matirataũkwo. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga andũ akwa moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo, na maigua makambĩrĩrio kuona maũndũ mangĩ. Bwana asifiwe sana. Waigua ũhoro wa kũhanda mbegũ wonaga maũndũ mangĩ, waigua ũhoro wa maruta wonaga maũndũ mangĩ. No nĩ ũgitĩri wa kiugo kĩa Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, atĩ hĩndĩ ĩyo airĩtu nĩ magakena marĩ rwĩmbo-inĩ, airĩtu nĩ magakena, nĩ magatuĩka gĩkeno makenagie Ngai. Na rĩrĩ nĩrĩo ihinda, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ mĩaka ĩrorete gũthira ĩrĩa Caitani ararekereirio ihinda inyinyi, twĩ nuthu-inĩ ya ihinda. Mwathani arogocwo. Ũguo gĩkeno gĩkĩ nĩ gĩkũgacĩra gwaku. Maithori maya wanaita ma airĩtu aku, Ngai nĩ amagarũrĩte magatuĩka gĩkeno. Kũhurunjũka gũkũ anake aku manahurunjũka, matiraiguanaga na ithe, Ngai nĩ agarũrĩte ũndũ ũcio, nĩ mekũnyitana. Tondũ nĩ ihinda rĩa ngũkũ ĩcokanĩrĩrie tũcui nguruwe-inĩ ya mathagu mayo. Mwathani arogocwo mũno. Wa gũtaũkwo nĩ egũtaũkwo, wa kũigua nĩ ekũigua, wa gwathĩka nĩ egwathĩka, wa gũkararia kararie. No mũgambo nĩ woima na nĩ warekererio. Bwana asifiwe sana. Atĩ nao anake na athuri makenanĩre hamwe. Angĩkorwo ndanaita maithori nĩ anake akwa, Ngai nĩ ekũmarehe. Tũkenanĩre hamwe tũkiugaga Jesu nĩ mwathani, tondũ nĩ ihinda rĩa ngũkũ gũcokanĩrĩria tũcui twayo nguruwe-inĩ ya mathagu mayo. Tũtugĩtie ihinda rĩmwe na nuthu ya ihinda, na kwĩ hĩndĩ reke ngwĩre ndĩranegociĩtaga na Ngai ũhoro wa nuthu ya ihinda na ihinda na revelation ĩrĩa Ngai ahete ndamĩrekereria thĩ ĩno ya Ngai, thĩ ĩno nĩ kũinaina ĩkũinaina. Mũgambo ũrĩa Ngai ĩkĩrĩte ngoro-inĩ ĩno na ũkaigua wega mũno atĩ eterera, nĩ niĩ ndĩ nawe, nĩngũkwĩra harĩa ũkwarĩria. Thĩ ĩno yothe nĩ kũinaina ĩkũinaina. Ngũmũtarĩra mahinda mothe ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Mũndũ wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa kũigua igue, wa gũkararia akararie. Niĩ ndĩ haha gũcokanĩrĩria airĩtu aya nĩgetha makenanĩre hamwe na rwĩmbo rwao rũgacĩre. Ndĩ haha gũcokanĩrĩria anake aitũ nĩgetha manyitane na athuri, nĩgetha hinya na ũtorania wa Ngai wonekane. Ndĩ haha gũcokanĩrĩria athuri aya a Ngai na atumia aya a Ngai nĩgetha megwatĩre maũndũ marĩa marĩ ma kĩrathimo ma Jehova, nĩgetha megwatĩre ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ariũ na aarĩ ithe witũ, Ngai atwaranaga na mahinda na mathaa, na okaga ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, na gũtirĩ ihinda rĩa Ngai rĩgũkĩria ona second ĩmwe. Na ti andũ aingĩ a Ngai marakũrana mahinda na mathaa, tondũ ona mĩthenya ona mathaa ona nuthu ya ihinda ti aingĩ marataũkwo nĩ gũtara na kũmenya. Andũ no kanitha marahingũra magathiĩ, no nuthu ya ihinda, mahinda matatũ, ihinda rĩmwe, andũ matirakũrana. Na ngakena nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo. Ona cio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩ ngacihũnia na bũthi, nao andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũhitha ariũ na aarĩ ithe witũ. Wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa. Nĩ ndĩronire andũ nĩ marahonoka mũno, na ndĩraigua ruo rwa ngoro thĩinĩ tondũ maracoka kũhũra thimũ thutha. Uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndahoya ũhonokie, ũndigithũkanie na mehia na mawaganu makwa. Ndatua matua mega na marumu ma kumbũra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, njuge nĩ mwathani, nĩgetha nake akanyumbũra ihinda rĩa ithirĩro rĩakinya, na akanyumbũra kũrĩa gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndatua matua ma kũmumbũra gũkũ thĩ, ndatua matua ma kuga Jesu nĩ mwathani na kũmũhunjia. Njehereria mawĩhia na mawaganu makwa nĩgetha ngũtungate Ngai. Jesu kĩgongona kĩa ma ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamanengera na moko-inĩ maku. Aya mahonoka na moimbũra moiga Jesu nĩ mwathani. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩwe wethurĩra, mandĩke marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Na niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, mũrĩithi mwega, ndathĩrĩria andũ aya Roho Mũtheru nĩgetha marute na mathomithie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno mohonokio wa Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatirĩa ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Theophilus TV, Murata wa Ngai.